Kurarĩ na ũcindani mũnene mahenya-inĩ ma gũtũa ng'ongo, athaki makĩgĩa nĩ ikundi-inĩ cia ateng'eri a kilomita 10 na arĩa a kilomita 8. Ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 mwena wa arũme Musau arahotire rũgĩ thutha wa dakika 27 na sekondi 44 akĩrĩkia mbere ya Cosmas Mutuku na Daniel Kilonzo. Musau ararĩ na kahinda karitũ nĩ riũa inene rĩrĩa rĩrarokire Machakos, no ũcio ndũnamũria kũiyũkia ũhotani o rĩrĩa arĩ meharĩrĩria-inĩ ma mahenya ma German Road Race marĩa abangĩte gũkanyita itemi bũrũri-inĩ wa Jerumani mweri wa gatatũ. German Road Race sasa naendelea kuprepare mbio iko German. Na thutha wa kũrĩkia arĩ namba 3 mahenya-inĩ ma Rock City bũrũri-inĩ wa Tanzania, Cecilia Wayo arahotanire mwena wa atumia dakika 32 na sekondi 28 akĩrĩkia mbere ya Agnes Wambua na Jacqueline Wambui. Shukuru coach Patrick Makau ya support, dunia anatu support na gari kwenda training, yeye anatupea program, tunatarajia nikimbie the best time. Juu nafuata nyayo yake. Ihenya-inĩ rĩa kilomita 8 James Mwanzia no arahotanire mwena wa arũme, nake Christine Ndanu arahotana ihenya rĩa kilomita 6 mwena wa atumia. Kitu yani niliona kama mtu kama Caleb Mwangangi akianza na mbio zake vizuri, the world record especially hizi masafa marefu. Then kutoka pale nilikuwa school nikaanza kufanya talanta yangu ku expand, na nimeona yenyewe kuna ihenya-inĩ rĩa imona rĩa kilomita 6 James Musembi no ũrandĩkithirie ũhotani. Ihenya-inĩ rĩa imona rĩa kilomita 6 James Musembi niwe ũrandĩkithirie ũhotani. Mbio ilikuwa poa, mimi natarajia kushinda mbio zingine niende ng'ambo. Nikienda ng'ambo niwasaidie wazazi nyumbani na pia nijisaidie mwenyewe. Mahenya ma Machakos maharagĩrĩrio o mwaka. Muoroto mũnene arĩ kũgucĩrĩria aikari na kũrirũkia taranda iharo-inĩ. Mahenya ma gĩcigo kĩa irathĩro makaharĩrĩrio o gũkũ Machakos tarĩki 30 mweri ũyũ, o rĩrĩa athaki mareharĩrĩria gũkũmbũra mbĩrĩ mahenya-inĩ ma gũtũa ng'ongo ma gĩbũrũri marĩa makaharĩrĩrio mwena wa Kisii mweri ũkĩte wa kerĩ. Timu ĩrĩa ĩkahotana Gĩthii nĩyo ĩgacagũrwo kũrirũkia bendera ya Kenya mahenya-inĩ ma kĩmabũrũri marĩa makaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Australia mweri-inĩ wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Katonjohi.